Twikare ithi coke kuhoya mwathani tuguguteithia nitugukuhoya ututeithie thiini wa ngoro citu na miturire itu nigetha twikarage hakuhi nawe nya wa muthi tukiruta horo wa kihoto na ngwataniro na kwari horo ria Waama riria ngoro citu na utwike uteithio witu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya tucokia ngatho amen. Mwathani agocwo gethani uguo haleluya amen. Jitagwo Ev.Gachau Ev.Gachau wa Ndiritu. Jesu ni mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa. Nie ndi muhunjia wa kuria Nyeri Presbytery. Ujagia thiini wa parish itagwo King'ong'o parish. Ndiri mugeni guku ndanoka mahinda mangi. Una akaona kahinda kahituku. Thengio muno ni tondu wa mutungatiri wanyu kuhe opportunity ya guka guku. I truly appreciate. Na thengio muno JPLC ona ni gwitikira na inyue njuke nigetha tutwike kuigwa ria mwathani ekwenda gutwira. Muthenya wa muthi muthenya wa kirathimo ni tondu ni muthenya wa kiama gitagwo JPLC. JPLC yugaga ati Justice, Peace and Reconciliation Committee. Ni kiama kiria kiroraga ihoto cia andu aria matari na hinya, kiama kiria kiroraga uhoro wa ma, ni kiama kiria kiroraga maundu maria magiriire, na ni kiama thiini wa kanitha witu rimwe gitaiguikaga muno no ni kiri wira muingi muno kirutaga na wira muingi muno ikoragwo kihetwo. Na muthenya wa muthi thimu ya JPLC kana thimu itu thiini wa East Africa arauma thiini wa book ya iyo tuthomire John 8:32 na thimu irauga atiriri living as God, people of truth, justice and unity. Living as God's people of truth. Guikara tando a Ngai a uhoro ria Waama na Kihoto na Thayu na ngwataniro. Na muthenya wa muthi twihaha nigetha turore ciugo ici na turore Ngai enda gutwariria iguru ria uhoro uyu ni tondu ni mwito Ngai arahe kanitha na Ngai ni areta kanitha hari gucokerera kindu gitagwo kihoto, kindu gitagwo uma na kindu gitagwo thayu. Justice, peace, truth and unity. Justice, truth and unity. Those three things ni maundu ma bata muno maria Ngai arenda tugerie kuciri horo wamo muthenya wa umuthi nigetha aturathime. No umuthi twi thiini wa mahinda maritu muno maria rurire kana ruruka ruria ruratura umuthi rwina thina muingi muno tondu kindu gitagwo kihoto ni kirathie. Justice is fading away. Kindu gitagwo kihoto ni kirathie kieherete muno. Kindu gitagwo kihoto ona kindu gigwitwo unity ona ngwataniro it is also under attack. Na tukona atiriri umuthi uyu injustice kwaga kihoto ni kuo kuratherema muno tondu umuthi uyu na mundu ahetirio ria ungi kihoto ringi gikaga ona andu meka uru rimwe na ni kurathio kinya magotini ugakora andu aria mari na mahititie gutiri undu munene ringi gwathie na mbere kana ringi kihoto gikaga tondu twi mahinda moru muno maria kinya andu ni moe kuhakana muno ahakane nigetha cira wake urorwo na ritho ringi ria kwaga gutindekwo muno muno ahakane ona ahititie uria uhiteirio akaga kihoto no uria uhitaniirie gwatuika niwe ona urabatara gutuika kiheo kihoto. Uguo twi mahinda maritu muno na twi thiini wa tutwikite rurire kana society kuri andu mareriria muno horo wa utonga gukira mitugo, makeriria horo wa gutherema gukira uthingu, makeriria horo wa kindu gitagwo influence more than faithfulness. Mundu akorwo na andu aingi no mahenie no meke uria othe angimera kimeraga ni ngwika ni nguthondeka no uhoro wa wihokeku wa ciugo icio na kwaria ma ukaga thiini wa andu. Na nikio muthenya wa umuthi ona bururi-ini witu turathie na mbere na go face kindu gitagwo twina a lot of challenges thiini wa bururi witu na challenge imwe thiini wa bururi witu ni auto corruption. Uhoro wa corruption ni uingihite muno na turaikara mahinda maritu muno maria turona mwanake munini umuthi andikwo akorwo ni hokeirwo mbeca nyingi
The next thing areciria uria angiia atonge na ihenya agure ngari ake nyumba within 1 year or 2 years. Mundu aradiru na millions of properties. Ena nyumba ya 20 million, ena ngari ya 10 million, lifestyle yake ni ya allowed 50 million per month. Na mushara wake ndukinyete million per month. Na nekio umuthi andu matiramakio ni mitugo, matiramakio ni horo Waama, matiramakio ni Kihoto, maramakio ni kindu gigwetwo gutherema, makamakio ni utonga, success, wealth and so on and so forth. No riu umuthi Ngai ni aratwita taithie kwa nyata kanitha. Tugenda kito tuikare a different life. He is calling us to be different. Todo o mahinda in every generation Ngai ana thura andu ake kuma ndumaini. Ana bararia andu ake aria arenda mamu serve ihinda-ini riu. And I have always said many times that in every generation God looks for a man or a woman to live differently and to make a difference. Although wa rurire although wa ihinda o ihinda Ngai nietagira andu ake na akehambaraniria andu ake aria meguikara muturire wa mwanya gukira andu aria angi. Na rimwe Ngai ndetaga rurire etaga mundu umwe. Ageta Musa nigetha atware ciana cia Israeli murimo uria ungi. Ageta Yusufu nigetha akahe andu ao mugate matigakue ni ng'aragu. Many generations iria ciana korwo thiini wa Bible Ngai ndetaga rurire etaga an individual. And even today God is calling us individually. We thiini waku ni urugamagirira Kihoto, ni waragia uhoro uria Waama, ni wethaga thayu kuria gutari thayu. That is the question. It is not about the congregation. It's not about your family. It is about you as an individual. We Ngai ni aragwita umuthi na ni arakwira atiriri ona umuthi na nikio twathoma thiini wa kiugo kia tuthomire kia John chapter 8 verse 32 ati na inyuĩ mukamenya ma nayo mari nikamukura kuma ukombo-ini. Kiambĩrĩria kia uma niki? The foundation of truth ni kumenyana na Ngai, kumenyana na Jesu. Gutari kumenyana na Jesu gutire na horo ria Waama. Tondu Biblia ni yugite wega muno Jesu niwe njira, niwe horo ria Waama na niwe ki? Niwe muoyo. I am the way, the truth and I'm the life. So the foundation of the truth ni kumenyana na Jesu we mwene. Tondu Jesu no ungigutaithia gwika Kihoto, no ungigutaithia kwaria ma and so on and so forth. Na riu tugekerera maundu maingi muno thiini wa bururi wa Kenya, challenges nyingi, uhoro wa corruption ndoiga, tribalism, we uri wa rurere ruru ndungiteithio ni ruru, we anga ndungituika giki, which is very bad. Violence, nimuronire kinya kuria olokala what happened last week. Violence everywhere. Tondu andu matirenda kurugamirira Kihoto, andu matirenda kurugamana horo Waama, andu maihuritwo ni kwiyenda, mundu arenda owe mwene eteithie hake. Uhoro wa child abuse na gender based violence nimurona kinya ria families uria mathina maingihite no ndu tu wakwa kindu gitagwo Kihoto, andu tu wakwa kwaria ma uhoro wa makinya thiini wa families nduri thiini wa andu. No muthu no yakwiuria atiriri umuthi ungithie wira ciana ciaku maundu matano umuthi ri hari maundu matano mari ungimerira ukamekira mweri wa kana na mahinga ri ucoke umere mandike na matikandike mundu no oiga ni hari maundu macio matano ni maiga na mangitikia ni ukamekira ciana ciaku no ciitikie ati hari maundu maya matano we mundu oigaga ciugo ciake kana makwajia ku revisit. Last year ulituambia utatupeleka wapi, hukutupeleka. Ulisema utatununulia nini, hukutununua baiskeli. Ulisema utatupeleka sijui wapi, hukutupeleka. Sasa hii ndio utaweza. They can even doubt all of them. Because in our generation area, we are over promising. To promise maundu manene, to promise maundu manene, no tutirahingia. Na nĩngwĩraga andũ akĩroko mahinda matano na kabotia ũndũ ũgĩ promise maũndũ maingĩ. Na Ngai agũteithia gwĩka maũndũ ũgeka hĩndĩ ĩyo. Kũrĩ andũ kinya njũĩ morire kanitha nĩ tondũ wa gũ promise a certain time.
Rĩngĩ kanitha ta ĩno ũgĩakwo mũndũ akauga nĩngaruta thimiti 10 nĩngahena rori 5 cia mũthanga no magakinya hĩndĩ maũndũ makahĩtana kana maũndũ makaingĩha mũndũ ũcio agaconoka nĩ tondũ ararigwo niĩ ndĩthiaga kanitha na nderanĩire rori 5 andũ marenyonaga makona mũhenania wa rori 5 cia mũthanga mũndũ ũcio akehora na akauma kanitha ũguo na kaba kwaga promise ona Biblia nĩ yugĩte ũguo kaba gweterera ihinda rĩrĩa ũkũhota gwĩka ũguo ũrehe uge rĩu niĩ nderire ngoro yakwa ĩndeithie ngarehe rori 5 na nĩcio ndarehe ũmũthĩ. Even in our families the issue of truthfulness ũhoro wa kwaria ũkaga thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩkĩo maũndũ maritũhĩte ũguo kinya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩhoto, tũraria ũhoro wa kwaria ma na tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ. Ũgakoraga thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ tondũ andũ nĩmaregire kwaranagĩria maheni nĩ maingĩ gũkĩra ma. Tũcoke tũgĩtuĩka andũ a gũtuanagĩra cira, andũ a kũnjanjaga tũnjanjaga ona tũtoĩ ũma na kanitha tũbataraga tũteithie mũno. Mbere ũnjanjĩta mũndũ ũrĩa ũngĩ aba ũmenye kũrĩa ima, aba ũmenye kĩrĩa aragerera, aba ũmenye nĩkĩ kĩramũgia. Mbere ya kuuga ũrĩa nĩaremirwo, mbere ya kuuga ũrĩa nĩarekereirie mũciĩ wake, mbere ya kuuga ũrĩa nĩaikarĩirwo nĩ mũtimia, mbere ya kuuga ũguo rĩ, get to know what they are going through and where they are coming from. Aba ũmenye mũndũ nĩkĩ kĩramũgia. Wĩreciria nĩaikarĩirwo no rĩngĩ na mathĩna make na personal, emotional, physical. Mbere ya kuuga mũndũ ũrĩa nĩathĩnire aba ũmenye nĩkĩ agereire toko nĩ gũbuta butirwo nĩ wĩra. Mbere ya kuuga ũrĩa nĩaremirwo aba ũmenye nĩkĩ aragerera. Wathani agocwo. Tũtige gũtuĩka andũ a kũnjanjaga na ihenya. Tũtuĩke andũ a kũnjanjaga na kĩhoto. Ũkamba ũkamenya what is happening. Nĩkĩ kũrathiĩ. No rĩu tũnjanjaga mũndũ ona tũtarĩ tũramenya nĩkĩ aragerera. Atĩ nĩũka you shall know the truth and the truth will set you free. Ugu freedom yanjagia na andũ, it starts with the people embracing the truth. Freedom kana ũkorwo we free kwanjagia na harĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩgwatĩra ũma. Na hingo ciothe ma na he mũndũ oigire ona ĩngĩthikwo biti 100 ona mũthenya ũrĩa ĩgathikũrio ĩgakorwo ĩrĩ ũma. Nĩ twĩrutĩire gũkorwo tũrĩ andũ a ma kinya thĩinĩ wa kanitha. Kĩroko he mũndũ hoithirie ona kũhoyagĩra tithes and offerings. Na ũguo ũndũ wa bata mũno mahoya-inĩ ndathikĩrĩria. Akiuga atĩ Ngai kinya andũ aya mateithie gũtuĩka andũ a ma kinya harĩ wĩheani wao. And it dawned to me that we are not even truthful in our giving, in our offerings, in our tithes. Kinya thĩinĩ wa mĩheanĩre itũ, we are not truthful men. The question is, ũmũthĩ ũrĩa we gũbangĩte gwa kũheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, nĩ ũgũkĩte kũheana na njĩra ĩrĩa ĩrĩ ya ma. Kĩmenyaga atĩ niĩ Ngai nĩ mũira, wiki ĩyo ndathũkũmire 10,000 na rĩu ndarehera Ngai 1,000 na Ngai nĩ mũira gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Are you truthful to yourself and also to God in your offerings, in your tithes? Ũguo ũma nĩ ũkũraga andũ kuma mehia-inĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa John 8 ũgĩthoma hau that one that tuĩkaga atĩrĩrĩ, mũngĩikara thĩinĩ wakwa rĩ, mũngĩikara thĩinĩ wa kiugo gĩakwa, if you stay in my word then you truly be my disciples. Arutwo a Jesu mangĩenda kũmenya nĩ arutwo a Jesu na maikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Jesu we mwene. So in a very good order, you continue in Christ, ũikara thĩinĩ wa Kristo, ũmenye ũma, you know the truth, and then the truth will set you free. No tondũ andũ nĩ maregire gũikara thĩinĩ wa Kristo rĩ, nĩkĩo matamenyaga ma. Na conscience ya mũndũ nĩ tondũ wa kũrega Kristo, ona athiĩ kwaria maheni, athiĩ gũtuithania cira, handũ ha kũrũmĩrĩra kĩhoto akarũmĩrĩra mwena ũrĩa mũritũ kĩmũhuko. That's what is happening even today. Gũkorwo andũ nĩ mathiĩ cira handũ na gũtirĩ mũndũ toĩ ũrĩa nĩ wohetetie. No mũtuithania wa cira ũcio akarũmĩrĩra mwena ũrĩa mũritũ kĩmũhuko. Nake mũndũ ũyũ tauma mũritũ kĩmũhuko rĩ, agatigwo kũ? Agatigĩrwo Ngai. Reke ngwĩre ndũkanende gũtigĩrwo Ngai. Ũngĩigĩrwo mbeca haha no cagũrwo gũtigĩrwo Ngai. Kaba ũtigane na mbeca woe Ngai we mwene. Tondũ ũkũrigia na mbeca ũtigĩrwo Ngai, no mbegũ ĩyo wahanda ya kwaga kũheana kĩhoto, rĩngĩ nĩ mũgũnda ũratũragwo ũrongerera tũinji tũigana ũna tondũ ũrahirwo 50,000. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũrohetwo wĩra, marohetwo
no urahakana nigetha uyu ndakoyo uyu wakuoywo no umenye mundu mothe matwekaga thiini wa muturire uyu ni mbegu ukoragwo ukihanda. And I have always told people many times, ni mbegu iri handaga umuthi, it is going into your future. It is going into your future generations. Umuthi uhande mbegu njega ya kwaga kihoto, kia mugunda wa mundu uginake agigokia muhaka, uginake akihakwo nigetha mbeca nigetha kihoto gutikonekane. Iyo ni mbegu, na mbegu yo wahanda ithiaga into your future generations. Na undu makagia wa mbegu ni gwito nyumete kuri othaya like 2 years ago, hende ngikundite mbura nene ngigura avocados, ngithi ngihanda kundu macani-ini maria muthia heire, ngihanda to avocado kuu thiini wa macani nigetha o riria tugakura tukure. Gucoka kuu after 1 year avocados ndagurite Kakuzi haria Thika, ndakorire na kena mwaka umwe kamukondo kena tumakondo twiri ukarigo karatengeraga githieko. Na ni ndeciria no ri ungihanda tondu riu no athie mucii no hena mitira dio ukagura ugathie kuhanda ukiciria ni ta utawate kana na ndurari kana no wahandire uthie kurura kura kena tumakondo twiri gakena tutatu gakena rimwe within 1 year. After 2 years, no, this year was the 3rd year. Mwaka wa gatatu uyu nituragethire tumakondo we ona ko ti maingi, there were many fruits. And I'm talking about a seed twahandire a year ago. Na kuna kuonania atiriri umuthi no wekio kaundu waga kuhe mundu kihoto ona wage kwaria mohena ni uge uyu ni worekire na fiu we ni we uma ku wira-ini ni we otu orekire uguo uramuigirira nigetha afutwo uramuigirira nigetha amenwo na we ni we uma ona ni we kihoto haria kiri na we no wonire no ndurenda kwaria ma kauga ati ni hake muni akue murigo wake ni ngwaria nditau ni ndikwaria na fiu ni uyu ni kuigirirwa araigirirwo no ni mbegu wahanda na mbegu yo no age guikara muno itaciarite mwaka ungi mwana waku no athie ona wira kundu ona tanetu mucara wa mbere gutuike gure kindu kirorira wabici na gutuikete na gutire kindu kiri kiora uyu mugeni twandikire muici ona tari ariho mucara wa mbere erwo ekoguo mwari about inuke ni turi gwita gutire kwa iyo kindu ku no riu ni kirorire riria arokire no uraire gutuika ni uyu tondu we mugeni tutimuyi wega no ni mbegu yake ria wahandire. So basically turoiga atiriri nitugerie Ngai ni atuteithie tutuike andu a uma tuhandage mbegu iria njega even in our country today. Na twariga kuhanda mbegu ya mari tutuikaga ngombo ya kindu gitagwo mehia, kindu gitagwo maheni, kindu gitagwo corruption, kindu gitagwo guoya, kindu gitagwo addiction, tukagia na oru wa ngoro na tukagia na kindu gitagwo tribalism simply because of kwaga nundu wa kindu gitagwo kwaga kwaria kwaga ko twina horo wa ma na kihoto maciaro ma kwaga kihoto na horo wa ma ni macio ndoiga mothe. Choka tugia atiriri tugundu wa mbere the truth that sets people free umore ukuraga andu magatuika akure biu ri ni guikara thiini wa kiugo kia Ngai gutuika arutwa Jesu na kumenya uma makaya na kindu gitagwo total freedom. Naguo uma ri ni ndauga utukuraga kuma mehia-ini ugatukura kuma hari maheni deception tondu Saitani etagwo the father of lies ni waithe wa maheni mothe ona ka temptation ni kanini kajagi na deception siukule ona Saitani kuria mugunda-ini erire mutimia atia anga Ngai ni igite mutikanane tu ndore othe guku nake mutimia akiuga ati aca Ngai ugite atiriri tutikanane tu ndore ri haria gatagati mugunda. No Genesis 2:17 merito no murie matunda mothe no mutikare itunda ria wega na uru itunda ria gatagati ni mutumia weyongereire gutire handu Ngai igite oguo ni tondu wa kwaga deception yajagia kahora temptations yajagia kahora. Before Eve sinned abire gwetekia maheni ma Saitani oguo na corruption yothe ri yajagia tari maheni. It begins a lie. Every corruption
Even broken marriage yajagia na kindu gitagwo tumaheni gwitikia tumaheni tunini. Muthuri agakerwo mutimia aku ni turamuonire ona ti mawe arathite ma district turamuonire handu athiaga gikundi na makoragwo maheni na maheni ni moragite hiko nyingi muno na nikio ndimwirire mutigatuage andu akujaji maundu na ihenya wahe undu leke wambe wigire meciria-ini geria kuthugunda try to analyze ucokogeria ko critic hanini uhoro ucio ukoro wa maheni yagikorwo mundu ucio ni uiru ari naguo ucokogeria gwetha uma ugathia next na mile kugeria gutuiria uhoro ucio mbere yo mekite judgment. Umuthi hiko nyingi ni cigwite ni tondu wa maheni. Shaitani okaga hana mulaika akarehe iheni na yo getikia maheni. Ni hari maundu maria njukaga kwirwo tondu ni tukirehagirwo maundu maingi muno wabici wagakaga kwira agakurathi anga mutimia wakwa anga muthuri wakwa hari maundu maria njukaga kwirwo mothe negative nyambaga gutua maundu macio mothe nderwo moru ma mundu ucio ungi na tondu dauma hori nyambaga gutua macio mothe maundu ti mama no anga kaundu kamwe kama. And that is how life should be. Wale hero maundu 50 ni mundu akwira oru wa mundu about maundu macio mothe ni mama he ni kamwe niko kama. From there no hota to make a good judgment to no hota go the next mile otuweri horo cio kana mama no hota kinya go thie kuhoya Ngai no ugetekia okwena mundu ucio ngina moru uyo ani ateire mucie muthuri uyu ni moru muno ona ni amenete mutimia na ciana tondu wetekio mwena wa mutimia na nikio thikio icio iguaga andu mauga atiriri we can only judge tukisikia the other side at the other side inasema nini ona umuthi uyu niguo kuri thini wa bururi uyu wa Kenya mutimia nimurona andu maraumira mundu akaumira riki akanika muthuri akakiuga uria moru uria arandiganeirie ndarehera ciana bithi uria ona ciana ithenikite urona andu majia kwandika homa koria atiriri na bwana yake anasema nini? We can only judge after we hear the other side. The other side inasema nini? Wewe umetwambia hizi vitu zote mpaka hapo we cannot judge. The other side inasema nini? Kwacha tusikize the other side so that you can be able to judge. Ugo twenu tendo guthikagireria miena yothe tutigatuike ndo guthikagireria omwe na omwe. Undu ucio ngire ni horo wetagwo wa integrity. Integrity ni kuga atiriri uma uria wetekia ri niguo uma uria wageire gutura. Truth believed must become truth lived. Uma uyu wetekia ri niguo wageire gutura wetekia horo wa Kihoto wetekia horo wako gutuithania macira na Kihoto wetekia horo wa kwaria ma wetekia horo wa gweka maundu maria magireire uguo niguo wagereire gutura. Na integrity no igatirire you are the same person. Mundu ro tunaga kanitha no tunaga karati na tauni. Mundu ro tunaga kanitha no yarutaga wira kuria gwa kanjo. Mundu ro tunaga kanitha no tunaga kuria wabici-ini. No tuikaraga mahinda andu maraikara a double life. Mundu ro tunaga kanitha ungimukora wabici-ini a totally different person. Chugo iria araria gutire Kihoto rege ihurite maheni lege gutire cira twithanagia na Kihoto no muthenya wa Sunday mundu ucio ni mutheru muno na muthingu. A truth lived believed is the truth lived. So integrity na kuga atiriri mundu ura turona umuthe kanitha-ini muhonoku na muhoreri mundu ucio no we turona kuria wabici-ini akiruta wira mwathani agocwo tondu umore we thiina wake kanitha noguo umore uri thiina wake kuria wabici-ini biashara-ini mucie gwake yari online online. Pengine ni wale watu wanapenda TikTok. Ukiwa TikTok pale live, mtu akuandikie kitu pale na akutukane. Muthura to wewe kanitha muhono kutangiaria uru ri. No we tukuona haria TikTok. Kana kwamba kugwikira post ahoria comments. Abe alumane ndagika 5 musomo tahana. Integrity means muthura tunaga kanitha muhono kuna district. No we tunaga online onagiaria uru na arumo. Same person. That is what integrity means. Integrity means mundu towe wa kanitha muhonoku nowe uri haria ari riria taronwo ni mundu when people are not washing nowe na Ngai waku you are still the same person. When nobody is washing you are still the same person. Ogu ri Ngai da makani uria tukuonaga na reputation yaku. No, God is not impressed by that.
no Ngai arora kindu gitagwo character mutugo na niho Daudi ni mwahoire akiuga atiriri Mwathani search me O God Mwathani agocwo thuthuria ngoro yakwa no muthiri kiama kiria kinene ona kanitha ngika ona tikuihuria andu kanitha maihule asa no ni kuihuria andu kanitha andu mena kindu gitagwo integrity ati andu aya mangiandikwo county ya Nyeri uciandikwo wabici fulani ukia finance ukia agriculture wabici yo ni ndugamirire ni tondu department icio ciothe ni kurionekaga uma na kihoto na urumwe justice truth and unity Bwana Yesu asifiwe tukirekia tuige atiriri kanitha still no ginya tugitire andu aria matari na hinya it is our responsibility ciana iria tena hinya timia ndigwa na thuria ndigwa andu aria mena disability and so on and so forth na nikio mundu gwetwo Paul akiandika kanitha wa Efeso araiga atiriri uhoro wa living in unity 4:1-6 atuthomeirwo aririkania andu akamena atiriri make every effort mwirutanagirie ti hauthu make every effort to live in unity with everybody na kamena atiriri turi thiini wa mwiri umwe roho umwe kirigiriro kimwe Ngai umwe witikio umwe ubatithio umwe na Ngai umwe na Paulo ndaratwira he is not commanding us to create unity tondu uhoro wa unity already Kristo ni authondekire haria muthalabaini but our responsibility make every effort to live in unity twina wira wa gwika atia to preserve the unity tondu ngoma arende gwaku mucii mutigane muikarage na mutiraraniria muikarage mutare united muthuri agathio mutimia agathio ciana igathio na haria hatari na ngwataniro hatikoragwo na kirathimo na Biblia ni ugaga thiini wa Thaburi 1:33 ati ni undu mwega atia ario aithe amwe maikarite mena ngwataniro ni ta maguta moimete thiini wa kiongo kia Aaron magaikoroka thiini wa nderu ciake na magathie unity flows. The question is, are you a contributor of unity? Kuri otindaga wira-ini kuri andu kuria matindaga wira-ini muthenya uria matirite wira andu matindaga ku mena thayu tondu ringi mundu ni wa kuhurithania mundu ni wa kurehe muku ni wa kurehe bara muthenya uria mundu ucio arwarite homa ka guthie wira andu matindaga ku macangamukite makenete muno because you are not a contributor of unity. Enike Paulo arenda kanitha wa Efeso make every effort mwirutanirie ukigigwa handu kana uigwe mwana arerwo atire na nyina rita riri ukirutanirie wone ni wakihetuka mathabu ya gicoka cukuru ndigo muramerire make every effort nikuga atiriri mwana kesho tumathabu ni tumugiaga ogwo Paulo ukigwa kira kanitha wa Efeso mwirutanirie nikuga andu aya ti andu wega muno ngwataniro yao ti njega muno na nikio marero merutanirie actually undu ungihota gwika automatically ndungibatara kwirwo werutanirie arero rutanirie niki tondu hena gatithio kuna upungufu ona ithwe Ngai ni aratwita no nginya twirutanirie gwikarania na thayu andu magirie na thayu nduheanagwo automatically gwaku mucii no nginya wegwatire gwaku mucii by fire by force ngomari ukaga kagwa guko tiko gia thayu guko andu matigoikarania guko andu mareturaga ta hutu na tus mamenanite you know guko a very good family no kirege kuno thayu gutire there is no people are never united. It is a devil's strategy nigetha mucio matikahoya hamwe mucio yo matikarianira hamwe matigabanga gwaka hamwe matigabanga guthia uti hamwe matigabanga gutungata Ngai hamwe. It is a devil's strategy. Na nikio Paulo thiini wa Efeso yo 4:1-6 arera kanitha atiriri make every effort na kama muririkane turia Ngai umwe turia ubatithio umwe turia kirigiriro kimwe turia Ngai umwe and so on and so forth. Ogwo ri mundu arageria kurehe disunity acio amenye ti wa mwena witu ukirona mundu ucio ngumwire werutanirie hari maundu mamuhunjia iga mwire werutanirie yes ti hauthu ni muri menana na muthuri na muthie wira na hwaini muinuke mwae kwaraniria no ti hauthu umwe wanyu no nginya aruruke nigetha a make effort ya kurehe ngwataniro nako kuri kindu kiria kiragia families thiku ici ni kindu gitagwo ego
Oyo ndarenda guikoroka no ndarenda guikoroka. Ruothe maikaraga mari iguru. Andu makaringa mweri matai maraniria. Which is very bad. Make every effort. Kuria gutari na uma, make an effort. Giri gwetha uria family yo egituika ya kwaragio mandu na makehokana. Umothe yo ni athuri igana mekanitha eno ungira mutimia waku ciana cia hinga mweri wa kanana ningagotwara Mombasa agwitikie. Ringi angiamba gutheka. Ona haha Nyeri urajitha ni kundu wala haha Nyeri Outback Hotel. Wale ni kundu wala haha Nyeri Mombasa no kundu wala. Ni niguo ndugukirwo no ngoro niguo aroiga. December ni ndamutwara out. Tura haha sagana urari tutware mweri wa kanana na no aregire. Mombasa no kugututwara. Ukona mundu atheka ona like this to ona that we impressed. Tondu oro witu limwe deu ati athuri niguo magikaga no I'm only giving it as an example. Ona atimia limwe ne mapromisaga maundu na makao kinyanira. Ni tutuike andu akwaragia ma tutuike andu akihoto na niwega kinya even in our families. Let us do justice even in our family. Ni tuike na ikihoto. Tutie gutuagira andu aria ngina marakara. Tutie gutuagira andu aria ngina kunyihirwo kwao. Lekei tugetha kihoto kia maundu mothe thiini wa mucii ngwataniro na kindu gigwitwo oro wa kwaria ma. So tuge atiriri na ndarikia the final challenge to celebrate umuthi JPRC week ri niturabatara twirutanirie we commit ourselves to become people who speak the truth, andu maragia ma, people who live with integrity, andu maretha kihoto, andu marateithia andu matare na hinya, and people who are promoting even peace. Kinya bururi yo niturabatara thayu na andu akana tina mwitikire gutwika andu a thayu oguo mutwikite andu a thayu na bururi uyu o mundu no nginya make a choice ya kwetha thayu o hari ari. Wendekaire ithurano mwaka uyu ungi JPRC ni raturirikania turugamirira kihoto na turugamirire ma na turugamirire kindu gitagwo urumwe, unity. Whether you are Kikuyu or whether you are Aluo or whether you are, all of us we belong to this good country. Na ithuothe tunyitithanitio ni kindu kimwe regardless of our tribes, tunyitithanitio ni kindu gitagwo Christ. Ithuothe turi a Kristo, kana we muiru kana we mweru. There is no Jew no Gentile. Ugugiciro wa mundu ucio ngitare mundu moru ukamenyaga mundu ucio ngi we nake mwi kindu kimwe thiini wa Kristo. No ri utangenda gwika mundu ucio ngi nduka mwike uri utangenda gwiko. Tugerie gwetha thayu nigetha bururi uyu witu urugame, and also we experience what we call true transformation. Mwathani agocwo ndukirole mundu ucio ngi umwire truth sets us free. Mwira uma ni uhoraga andu na kihoto nikio Ngai arenda na urumwe niguo Ngai eriragiria. Unity is what God desires. Unity. Truth sets us free. And my prayer is that may the Lord unite us. Tutuike andu a kihoto na tutuike andu a uma, even in the church. Akorwo andu ni marathurana na even in the groups. Please, tie kwaria oru wa mundu uri ongi uhenanie nigetha we uthuru. Ndanona kinya kondu maruta wira wa maheni mundu akauga akaje ya campaign 10 ndagathurwo mundu ucio ni mwiti mwega ni mwe ni mbeca cia kanitha ni araririo wega biu na guti handu ngiruta wira ni ararire mbeca cia kanitha ogitha ti ndagathurwo ogitha ati andu magwitikie we niwe mulaika we ndungiria mbeca cia kanitha na gutire mbeca ararire no to nwenda gumuthukiria ritwa reke kinya even the truth kanitha-ini tugerie gucokia horo uri Waama no ukarugamagirira kihoto na andu aria hatari hega kerwo ti hega uri ohitetie kerwo ni unu ohitetie tige kundi gigikihitetie uyu no ohitetie tige kuigagirira murigo andu othe gikundi kiu ni kioru muno matiwe gwibangira ni mundu umwe tu aragire kurehe mubango wa thuritwe mutongoria tuge na horo wa kihoto horo wa kwaria ma na horo wa ngwataniro. The name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Igama itho maku ndagika imwe ira mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ndeithia gutwika mundu wa uma wa kwaria ma mundu wa kihoto wa guteithagia matari na hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wira mwathani aguteithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo utwike mundu wa kwaragia ma utwike mundu wa integrity. Wira mwathani aguteithie kuria wanarehe division kuria wanarehe injustice. Wira mwathani aguteithie kuria wanarehe indifference kuria wanatuma andu aingi mathinike tondu wa kwaga kurugama na kihoto na kwaria ma.
ira mwathani aguteithie na wira mwathani akuihuria na roho wake mutheru nigetha kumania na umuthi you be walking in truth, you be walking in justice, you be walking in love, mercy, you be walking humbly. Wewe thiaga we mundu wenyihitie tondu we mundu wa ma na we mundu wa kihoto thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ngai nitukwenda gugucokeria ngatho na gugutia thengiũ tondu wa kiugo gĩaku. Teithia andu a kanitha uyu Jehova thiini wa ritwa rĩa Jesu, matuike andu a kwaria ma, matuike andu a integrity thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Mateithie kuria manatuika andu a kwaga kihoto, kuria manarehe division gatagati ka umwe na uria ungi mwathani tuika wa kumateithia, kuria manatuma aria angi mathinike tondu wa kwaga kurugama na kihoto na gwika kihoto, tondu wa kwaga kwaria ma, mwathani mateithie. Na toria thimu yo muthi ya JPRC iraturirikania ati andu akwa ni makamenya ma nayo ndikamakura kombo-ini. Mwathani teithia kanitha uyu kumenya ma, tuteithie mundu hake kumenya ma, tukure kuma kombo-ini wa mehia, ukombo-ini wa maheni thiini wa ritwa rĩa Jesu. Tuteithie gwikaga kihoto kinya kuri aria matari na hinya, gwikaga kihoto kinya kuri aria matari na mbeca, gwikaga kihoto kinya kuri aria maremereirwo, gwikaga kihoto kinya kuri aria matari na ritwa thiini wa ritwa rĩa Jesu. Mwathani tucokeria ngatho twagutenehia, teithia kanitha uyu urugame wega na kihoto na uma. Mwathani na bururi uyu witu tondu kihoto ni kiagite, uma ni wagite, twahoya thiini wa ritwa rĩa Jesu. Mwathani reke andu a bururi uyu mamenyane nawe, nigetha mamenyane nawe mamenye uma na uma ni Kristo, kihoto ni gikuonekana. Twahoya thayu, twahoya kihoto bururi-ini uyu, twahoya thayu, twahoya urumwe thiini wa bururi uyu. Ona tugithie thiini wa ithurano, we declare justice, we declare unity, we declare in the name of Jesus. Mwathani tucokeria ngatho twagutia, lathima ndungata ici, lathima wira wa moko mao wiki ino tuthiete njeru magitira kuma kuri mauru aria mena macira magoti-ini ni maretha kihoto ni kiagite. Ndatangatha Mwathani ona mateithie kumenya uma, kihoto kia Ngai kironekana thiini wa cira ucio wa mugunda, cira ucio wa buroti, kuu kwagite kihoto. Ndaria kihoto thiini wa ritwa rĩa Jesu, kuu kwagite uma, andu maihuritwo ni maheni nigetha meteithie. Ndatangatha the truth of God, utheri wa Ngai uria urehaga uma, urwarira mucii ucio, urwarira family iyo, urwarira cira ucio thiini wa ritwa rĩa Jesu. And it's my prayer this afternoon that your people, God, they will not suffer because of lies. Andu aria megukumara suffer macira-ini guthinikanio tondu andu mahenanirie. Ngai twaria, God arise, let their enemies be scattered in the name of Jesus. Mwathani maruwirire thiini wa ritwa rĩa Jesu. Ona bururi uyu turuwirire, reke kihoto giathane, reke ngwataniro yathane, reke urumwe na thayu wathane thiini wa ritwa rĩa Jesu. Giturathime no twike wega. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, we pray and we give thanks. Amen. God bless you. See you another time.